Ini thank you gatonye. Tini. Nekedu. Acio nĩ maũndũ ma Ngai. Nĩ ma Jehova. Atoiga Una kile kitu. Kĩrũtha kĩrĩ. Nĩ ũngĩ. Kũmũikaria haha kũmũtithio kũrũa. Acio nĩ ũndũ. Ngakũrĩhaga. Tiga ya ingĩhohete mũno. No mũndũ atirithagio ũkũrũ nĩ mũka. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, twagũtirithia nĩ ndui. Ndũngĩndirithia ũkũrũ. Ngai. Coconut. Egoria wa kĩboi. Ũkoria wa kĩboi ũhoro ũcio. Ĩthi. Ona ngĩigua andũ magĩtana mũndũ wakwa na rĩngĩ ũreta mũndũrũme ũngĩ mũndũ waku. Mũndũrũme ũngĩ gũtuĩka mũndũ waku atĩa. Atĩ mũndũ wakwa. Mũndũ waku wĩ mũndũrũme nĩ mũtumia waku. Acio angĩ nĩ arata aku. Ĩni. Haya, pastors nĩ marĩkĩtie gũkinya. Na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na ndeto ciĩgiĩ Messi na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tugire ũtwandĩkĩre SMS ndũgakire na kaũndũ kau rĩngĩ gagĩgũtindĩka kĩũria wĩ nakĩo, kĩu nĩkĩo tũrenda gũcokia. No na message ici ingĩ itarĩ cia ciũria no tũciamũkagĩra wega na ngatho. Na tũtanambĩrĩria angĩkorwo we na gũtirĩ mũndũ ũtendaga kaũndũ ta gaka, we ũrerirĩria handũ ũngĩta haku, handũ ũngĩtwara family, na rĩu ningĩ nĩwenda kũmatwara handũ hagĩrĩru, handũ hahoreru. Rĩu we wĩcirie ũhoro wa kambuni ya Daycare. Aya nĩ metithanĩtio na project ciothe nene, marutĩte wĩra ũyũ mĩaka 39. Thaa ici ũguo maragwĩtĩra Daycare Beula Estate. Nĩ estate kilomita 3.5 kuma barabara-inĩ ya Kagudo Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ gũhoreru, kũndũ accessible. Barabara ĩyo nĩ ĩkĩtwo maũndũ manene na nĩ gated community. Broti ĩgaĩtwo na mũigana wa 8 o Broti, na Broti ũkenderio ciringi mirioni 1. Kwĩna site visit Jumamothi ĩno tũrathiĩ ya mweri 13. Na andũ arĩa magakorwo makĩbook ciao mũthenya ũyũ wa site visit nĩ magakorwo na mũnyaka wa kwehererio ciringi 100,000. We nawe ũngĩenda kũrĩa kahora no heo ihinda rĩagĩrĩru rĩa nginyagia mwaka mũgima na nĩ interest free. Ũngĩenda kwaria nao nĩgetha ũkĩbook site visit, ũrahũra thimũ namba nĩ 0709327900. Pastors aitũ, ataaramu aitũ a maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũkinya, na tũkwambĩrĩria na ngeithi tũgeithĩtio nĩ Pastor Jane. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ Pastor Jane? Niĩ ndĩ mwega, ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ. Ndĩna thayũ mũingĩ, njagĩrĩte mũno tondũ akorwo kĩheo kĩa muoyo. Kĩheo kĩu nĩ gĩtũma njĩre Ngai o mũthenya thengiũ. Nĩ mũndũ ndaheagwo atĩ tondũ wĩ mwega. Nĩguo. Sure. Mũndũ aheo tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe. No ũrĩ ona purpose ũtarĩkĩtie. Sure. Thengiũ nĩ twakĩra nĩ gũkorwo nawe. Karibu sana. Thank you. Pastor Julius, thank you so much. Ona nĩ twakĩra nĩ gũkuona na nĩ njũĩ no mũrakĩhunjia. He mũndũ ndacemanirie nake aranjĩra ngũgeithia atĩ mwathomaga nake KU. Na ndikana anjirie etagwo mwarĩri. Ndirarĩkana nĩ ngwandĩka no ũkorwo ũkĩmũririkana. No anjirie mwathoma nake. Na akĩnjĩra ngũgeithie. No mũrahunjia? No tũrahunjia Jesũ na tũtigĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka kana acoke. Nĩguo. Nĩguo. Ithuĩ tũgĩthiĩ kana oke. Na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nĩ andũ atatũ. Bishop Elijah Karanja wa Oregon. Yes. Na Reverend Phinehas Gatũngũ. Onake nĩ Gatungu wa Oregon. Agĩte korĩmbo gĩtagwo Karũgano. Na ndacoka ndathiĩ cukuru ĩngĩ. Yes. Nairobi. Umoja. Okay. Ndakora almost 90% ya aciari mathikagĩrĩria kameme. Oh, good. In fact, ĩtagwo Silverlight. Ũtongoretio nĩ mũtumia ĩtagwo Esther. Okay. Ndaĩrwo ndĩmũgeithie mũno. Thank you so much. Mwena mũthuri ũyũ ĩtagwo Gugunat. Thank you. Na twamũkĩra ngeithi icio ciothe na ngatho. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũramenya hĩndĩ ĩrĩa twĩ haha andũ no maragĩtũthikĩrĩria, gaka nĩ kaũndũ gatwĩkĩraga hinya. Koguo we watwandĩkĩra message, we watũmana ngeithi, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Reke twambĩrĩrie na SMSs. Na ũmũthĩ ndacaria message ĩno mũno tondũ mũndũ ũtwandĩkĩire message ĩno twamĩhutirie na ona hĩndĩ ĩyo ndwarĩ kuo, koguo nĩ message ya gatene. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo narĩ kũrĩa USA. Koguo mũndũ ũyũ nĩ nyandĩkĩire message ĩno ihinda iraya, nĩkĩo ndĩmĩethire ndoiga ngwambĩrĩria nayo. Na rĩmwe waigua tũtanahutia message yaku ndũkanarakare mũno. Rĩmwe nĩ ciũkaga nyingĩ
na tukegeragia gucokia o nyingi o tora tungihota koguo uyu wandikite akoiga atiriri mutiacokirie message yakwa tugucokia kio tuoka riu akoiga mutumia uyu ri anumire nyondo ndi toro akirega nayo nginya akindua nipo no thika tukihutia message iyo message to hutitie ati aregire na nipo akimitua thi amirumire akirenga akoiga ndire ndaigua ruo taru na agicoka akiuma akiura kwari thinacera rucini na magego maya make mena thumu ta wa nyoka ndiguire ndirarwarite uru muno nginya kuoya guoko iguru ndirahotaga ano matiriri tondu ni ndamwita maraihu koguo nake no arumanite na ndamwitire uguo tondu riri akihinga wira he kimundu gikoragwo kimwetereire magoka kahora kahora nduma-ini na makarugama nduma-ini iyo makiaragia na mamurikwo ni nduthi makaruga mahuti-ini ucio akorwo ti maraya niki aroiga ati riu twethe athuri twarie turekanire tucokanwo ndiramwirire no mokire na nipo yakwa magitumirire tondu ni agituirwo thi agire athuri acio akwa ni meguka na nipo uyu githi next time ndakaruma handu hangi horu gukira hau arumire na atue na agitue riu ri ni urazire mutumia ti moru ni kiundu giki gia gwitwo kiugo giki kia murakaririe kana wathikiria maundu macio mothe cira uyu gitithania atia Pastor Juliet njuge atiriri number 1 inyuothe muri eriri mwina mahitia nomenya ndaimagine nomenya rimwe andu meciragia kurumana gutire ruo kweruo in fact kweruo ruingi muno sure ciugoite magatabanga tariu wahota kuwa na ndiga kurumwo nipo ni kuhuthu no for example ni kuhorana ni kahona na no tiga aska that will be left kanega kimerenge ndigimera ikari ugo we Nipoles atakire jagathi jagathi no emeraga Nipoles ene Nipoles emo no wathe no aheo mbeca cia wathe ucio no agire mbeca no aclaim yes gauga atiriri number 1 of course ni hagiri na njira ni angiahũthĩrĩte njĩra njega agĩkorwo nĩ akĩonekana na mũndũ wa nduthi angĩokĩte amũrie na marĩrĩrie nake onake eke investigation tondũ nĩwona nĩ wakĩmwĩta kiugo kĩritũ mũno na onawe ũkorwo nĩwe warumĩtwo rĩ no ũigue ũru no tũtiraiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ warumana rĩ nĩ ra justify nake gwĩka ũguo ũru thĩna nĩ rĩrĩ kĩrĩa ingĩtigĩra mũndũ ũkũhota gũkũrũma na hinya ũguo rĩ rũciũ nĩ kĩangĩka tondũ nomenya nĩyo nĩ strategy akoretwo y'ũtukũ akahora ũguo akarigwo gwĩka atĩa mũndũ ũyũ nomenya that means angĩkorwo no akũrũme ũguo rĩ ona no korwo nĩ angĩagwĩtĩirie maĩ mahiũ kana acid niĩ ngetigĩra ngona atĩrĩrĩ no hakorwo hena challenge ya kĩhiko gĩkĩ tondu future no ikorwo na guoya tondu mũrĩikaraga wĩtigĩrĩte at the same time rĩ njuge atĩrĩrĩ mũngĩhota kũhandũ tondu he ũrĩa ningĩ andũ makoragwo mendanĩte no mũhote kũhandũ situation ĩno na wega na thayũ mũingĩ na mũngĩoherana ona kĩhiko kĩu no gĩtuĩke stronger kuma hau tondu riu ni mwoherana no riu condition ino raheana nawe ri already ni watuonia meciria maku tondu nipo ndiricoka koguo we ri condition yaku ri ni kumaanisha atiriri ndurenda mutumia acoke koguo kiuria ki watuoria ni wicokeirie tondu nipo ndikurehwo ni no thondekirwo ya plastic na gutigitagio ya sign ona nyongere njuge atiri bona gatonye mutumia ngwiciria arakarire no kiugo maraihu he karũmbo kainaga ũhoro wa Jane wĩitiretwo nĩ mũthuri wake mũmaraya kiugo kĩu nĩ so deep so deep atĩ ngwĩciria eciririe akĩona atĩrĩrĩ ũyũ tondũ ndingĩka ũndũ rĩ ngwĩciria ekire out of a lot of anger marakara makĩingĩha akĩigua rĩu nĩ egũitwo nĩ marakara
na gwiciria ona higa thabarĩ karĩa we athiĩte na mũtũrĩre wake rĩ akĩigua nĩ arakara mũno kiugo kiugo nake ngiuga cokerio Nipoli onake nĩamerire ciugo icio na gĩtigakorwo getanirwo twĩ rũmwe both are toxic no mũndũ ũrĩa wanjirie kũhe toxicity ĩno nĩ mũthuri tondũ thĩinĩ wa o mũndũ nĩ harĩ kaũnyamũ kau rĩ kahoragio nĩ Ngai na kamenyekaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩkinya mũico no ona nyau ũngĩmĩhũra thiko na nĩ kwĩrũĩrĩra rĩu ngwĩciria onire kwĩrũa gwake nĩ kũna niĩ ndiraiga ũguo nĩ ekĩte wega tondũ kaba angĩoimire athiĩ amũtige akĩmũtige mũgima however o inyuĩ nĩ mũhĩtĩtie na secondly mũndũ amũhĩire ũhoro wa kĩmũndũ gĩkĩ kĩmũiyĩraga rĩ nĩ kwĩrwo mũthuri ũyũ erirwo ĩ kana nĩ ũndũ eyoneire gũkũ anaigua nĩ marũga mahuti-inĩ rĩ nĩ kũndũ onire makĩrũga kana nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ wa nduthi okay element yo kana kapati ka tutiĩrĩtwo koguo tũtiũĩ wega amenyire kĩ no tuoe ũguo twĩrĩtwo tũũrie atĩrĩrĩ we mũtumia angĩkorwo agĩetererwo o mũthenya rĩ akĩhinga wĩra rĩ mũndũ ũyũ amwetagĩrĩra daily magoka kahora makiaragia gatuma-inĩ makiaragia kahora na matirenda gũkinya na ihenya na makinya rĩu ningĩ gatuma-inĩ gaka rĩ makarũgama magathiĩ na mbere na kwaria o nduma-inĩ ĩno nduthi ya mamũrĩka rĩ makarũga mahuti-inĩ nduthi ĩkahĩtũka magacoka rĩu ningĩ magathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kũrũga mahuti-inĩ mwana gatonye nĩkũ mũndũ ũkoragwo akĩmona every time nduthi ahĩtũka akoragwo ha tokorwo rĩu nĩ riboti cia andũ tofauti rĩngĩ no niĩ njĩtĩkĩtie hena kaũma ũhoro ũcio wĩna ũma ndigwĩciria ũhoro ũcio wothe no age percent ya ũma no ũkagĩa na percent ya kuongerwo gacumbĩ taruo ĩyo ya gũkĩrũga mahuti-inĩ no maruge tũthoko-inĩ twa gĩcagi mehithe na tũthoko-ĩ ona nĩ tuge makĩrũgaga tuge ũguo nĩguo gũtariĩ nĩ mehĩtie mũtumia ũcio nĩ ehĩtie njĩra ya kũmũ-confront kũmwĩta mũmaraya tondũ amwĩta mũmaraya rĩ rĩu nona rĩu hena no athũkia makĩria agĩo nĩ gũikaria issue ĩyo mũthuri gwĩcio nake airire mũrakaru aiguĩte akinyĩtio kona nĩ ndeto ĩno o erĩ marĩ o kona ciao aiguĩte akinyĩtio kona nĩ ndeto ĩno ngwĩciria gĩkĩmwĩta kĩo kĩrĩa amenyire kĩrĩ nĩ gĩkũmũruta hau ĩrĩa mbeca ũgacoke thĩ koguo inyuĩ erĩ nĩ mũhĩtĩtie na inyuĩ erĩ no muohanĩre na inyuĩ erĩ mũmenye mahĩtia manyu mũcoke mwethe mũndũ mũũgĩ ũngĩhota kũmwarĩria o inyuĩ erĩ mũmenye communication yanyu nĩ njũru mũno tondũ hagĩa na thĩna mũti ũrĩa mũngĩaria nĩguo mũhote express thĩna ũcio wĩnaguo mũthuri na mũtumia ndũĩ kũ express magakaga maku na ciugo communication ĩyo nĩyo ĩna thĩna okay haya reke tũtithie hanini tu tũcokererie ciũria-inĩ thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩ thaa 2 na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Hi Siri, call Tea Master. Calling Kiwi Tea Master. Hello, baby T. Niki ofurashire maita maingĩ ũguo na nĩ irio ndĩrahe ngũkũ gũkũ kwa Roja nyumĩre. Nĩtha makane nginyire gũkũ nyahurura ndiramenya nĩ atwairwo nĩ gũthiĩ exactly. Reke nyambe ndĩkie kwĩkĩrĩra ngũkũ irio nĩ ngũkũhũrĩra. Nĩtha makane njũrire gũkũ na kana itawaru nĩ kambirie gũtoga nyingĩre ku. Ndĩkie atĩa ndũingĩre hau toto. Toto ĩno ĩ haha hakuhĩ na kĩrĩa. Aca, ĩyo ĩ hau. mũikari wa Nyahururu na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Nĩũkarigithĩrio rwĩmbo nĩ Karaiko Master na Tony Young. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Banking App.
Kenya nĩ harĩrĩirie gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya ũgũri wa mahinya na bũrũri wa Ethiopia thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio kũrĩkia na kwambĩrĩria kũrutithia wĩra ndemu ya kũruta mahinya. Bũrũri wa Ethiopia ũrahũthĩrire $5 bilioni kũhĩtũkĩra igoti na ngombo cia thĩinĩ wa bũrũri ũcio thĩinĩ wa waki wa ndemu ĩyo. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte ndemu ĩno nĩ kũnyita itemi nene harĩ kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mahinya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, amu ndemu ĩno nĩyo nene makĩria ya kũruta mahinya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. This additional capacity strengthens our reserve margins and reduces supply deficits. I have already had a conversation with Prime Minister that we will be having an extended conversation on whatever reserve power that is available from this dam. We are ready to sign a power purchase agreement so that we can take some of the power from this important dam. Ruto augĩte oho ndemu ĩno nĩ kũnyita itemi harĩ ũhũthĩri wa mahinya matheru ta ũrĩa mũtaratara wa kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya kĩa mwaka wa 2030 kĩendekithĩtie. Main committed to achieving 100% clean energy mix by 2030. The Grand Ethiopian Renaissance Dam strengthens this transition by integrating zero emission power into our grid and reducing reliance on fossil fuels. Maunimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Wareherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM Mutabo kimenyithio ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tũgathiĩ na mbere na gũcokia ciũria na o rĩngĩ ndakwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ya Daycare. Andũ marutĩte wĩra wa wendia wa mĩgũnda mĩaka 39 thaa ici ũguo maragwĩtĩra Daycare Beula Estate kilomita 3.5 kuma Kaguro Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, ũrenderio ciringi mirioni 1 na Jumamothi mweri 13 nĩguo mena site visit. Andũ arĩa makabuku cia hĩndĩ ĩyo ya site visit na magakorwo na mũnyaka wa discount ya ciringi 100,000. We nawe ũtarĩ na mbeca icio cirĩ cash no heo kanya ga kũrĩha mũgũnda ũyũ kahora kahora ũrĩhe nginya na mwaka mũgima. Namba ya thimũ nĩ 0709327900. Nĩ ndavutirwo wĩra last year. Twĩna mathĩna yes, no niĩ ndĩ mũgiginyani na ngũgiginyana biũ ta mũndũrũme na gwakwa gũtirĩ kwararĩrwo. No ona kũrĩ ũguo ngĩaria maũndũ maingĩ mũno ndekaga ndingĩhota kũmeka. Nĩ nginyĩte handũ ha gũkĩĩtĩkĩra ngeka marĩa mekũhotekeka na mũno marĩa metagwo basic. Kũrakinyĩte handũ ngaigua gũcenjia ciana thukuru mathiĩ public. Ndera my wife ambĩrĩirie gũteta, ngĩmũria ũrateta ũrenda njĩke atĩa. Gabiacara gake gatikĩrĩ na mbeca cingĩthomithia ciana thukuru ta ũyũ na niĩ haha no mathĩna. Akiuga aca ciana no nginya ithome thukuru ũcio wa private na akĩaria tũmĩario we twakĩrĩ ho. Rĩu rĩ arathire arakĩra ithe ũrĩa twĩna mathĩna na marakĩaria mũno na ndiũĩ wega ciugo iria makĩhũthĩrire nĩ irĩkũ. Ithe rĩu araigire no agũrĩre my wife ngari niĩ thiage nayo ta taxi
na ithe arahũrĩra thimũ kũnjĩra no ndĩna nganja nyingĩ mũno maũndũ-inĩ maya tondũ ithe ndananjarĩria na gĩtĩo. Aroigire atĩrĩrĩ taxi ĩyo thiage nayo no nĩ ya mũtumia wake rĩu na ithe wa mũtumia arauga taxi ĩyo thiage nayo no nĩ ya ng'ania na aroiga atĩrĩrĩ aracoka aroiga decision ciothe ciĩgiĩ ngari rĩu irĩtuagwo nĩ my wife na ningĩ agacoka akakinya handũ akanjĩra atĩrĩrĩ handũ ha gũikara o ũguo mũciĩ-rĩ o ũguo wĩikaraga famĩlĩ thĩnĩkage-rĩ ndũgĩke ũndũ na mahinda macio maku. Ngĩigua nĩ ngwaria ũrĩa gũtarĩ ngĩyũmĩrĩria no ndathiĩ mũciĩ ngĩra wife ndikwenda ona kuona ngari ĩyo ndĩmaneane na kũu na ndikwenda kũmenya ũhoro wayo. Rĩu mũtumia akora atĩ ndĩna mwĩtĩo na ndĩretĩa itarĩ oronake. Inyuĩ pastors mũtikuona haha hena kĩnyararano na nĩ irima ngwĩingĩria mũrona atĩ inyuĩ ithe araigire nĩ ngũneana ngari no menye no thi nayo ti gũikara ũguo indo no igũo nĩ aragĩkinya nawe. Nĩ ndĩranyita ũguo tha no njuge atĩrĩrĩ tiga nĩ ithe kwaria na gĩthũri na kũhũthĩra ciugo njũru-rĩ mũtumia nĩ mũteithia. Anyita mbona gatonya mũtumia nĩ mũteithia na mũtumia ũyũ njuge nĩ ekĩte wega tondũ warĩrĩ ndathire gwĩ kĩmũndũ kĩa megũkĩrũgama njĩra-inĩ gũgĩetha mbeca athire kũrĩ ithe na ithe agĩkaga tondũ nĩ ahũrĩire mũndũ ũyũ no ningĩ ithe-rĩ kĩrĩa ekire ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra tondũ rĩu angiuga ngari ĩno nĩ ya mũtumia waku nĩ ama separate indo icio ingĩgũkorwo ci kĩndũ kĩmwe angĩamwĩrire tua itua ũrĩa mũkwenda niĩ ngiuga atĩ reke ngari yũke reke mũtumia andĩke ndereba niĩ ndingĩtĩkĩra kwandĩkwo tondũ angĩkorwo decision icio the cia mũtumia-rĩ mũciĩ ũcio ndũngĩhotekeka tondũ ekũhũragĩra kũrahe ngari yakwa thaa ici nĩndĩrenda gũthiĩ thoko no na rĩu ithe nĩ akiugire nĩ ya mũtumia ũgakĩmũkua koguo ingiuga reke ngari yũke tiga pride tondũ athuri mwe magĩa na kamwĩtĩo makaga gũteithĩka na rĩmwe nĩ tũkoragwo na ũteithio mũingĩ mũno athuri mangĩnyihia nĩĩtĩkire kũmĩoya no ige atĩrĩ niĩ ndacokia ngatho my father no ngari ĩno-rĩ tondũ agũrĩa mũtumia waku reke agĩe na ndereba reke amĩtwarithagie mbia cioka nĩ cigũtũteithia mbeca reke cioke citeithie school fees no we nĩ ambe eheranie nayo tondũ rĩu no egũcinũrwo nĩguo nake tũmũbacĩrĩre ngoro. Akĩoĩ mũthuri ũyũ nĩguo aroigire niĩ ndikwenda kuona ngari ĩyo mĩneanei na kũu aroigire atĩ niĩ ngiuga ndikwenda kuona ngari ĩyo mameneane na kũu na ndikenda kũmenya ũhoro wayo. Mameneane naku na kũu rĩu maneane ithe na mũtumia maneane na kũu kũrĩa mekũneanĩra we ndarathũra ngari nĩ kuga aroigire ndikenda kũmenya ũhoro wayo ndigũthiĩ nayo kana njĩre maũndũ macio mothe inyuĩ rũmbũiya na kũu mũtumia akora akoiga atĩrĩrĩ wĩna mwĩtĩo na mwĩtĩo ũyũ nĩ mwĩtĩo wa thĩna na ũretĩĩa tu na gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo tabatige hanini tũtithie nĩ tũgũka nĩgetha tũrore hihi ka mũthuri ũyũ nĩ mwĩtĩo ũtarĩ na njĩra ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Wendo wa nyina wa mũndũ wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Star Soft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa waikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Star Soft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Haya tugacokereria na ũririkane bengi ya KCB rĩu maũndũ mothe nĩ mahũthĩte tondũ wĩna new KCB mobile banking app gũtirĩ ũndũ ũtegwĩka ũtungata wothe wa bengi ũcoketio ro hau thimũ-inĩ yaku ũtũme mbeca ũrĩhe bills ũrĩhe insurance savings ciaku ĩgira thĩinĩ wa Play Store download new KCB mobile banking app. Pastor Julius mũthuri ũyũ nĩrona karĩ mwĩtĩo kana nĩ pride ĩrĩa necessary mũndũrũme abatiĩ gũkorwo nayo tondũ ndĩreciria mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo na ka pride keho ona kana wĩna gathĩna. Nĩ njuge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ athire gũcaria ũteithio nake mũtumia ũyũ-rĩ nĩ agire ũgĩ tondũ nĩ angĩire baba atĩrĩrĩ okorwo nĩ gũtũteithia-rĩ then ĩtĩkĩra gũtũteithia twĩna mũthuri wakwa na tiga kũrehe condition tondũ the moment wacukisha value ya mũthuri wamuonia rĩu nĩwe wĩ igũrũ thĩũmbe ĩyo no ĩkũrehe thĩna. Nĩ for example atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩte order ya maũndũ-rĩ
kikirite order muthuri akorwo haria mbere niwe kiongo mutumia haha riu hindiria wagarura maundu waiga mutumia niwe haria mbere ri the moment there is no mwaka yako disorder ita mumuthi kambuni ino CEO erwo niwe munini wa andu othe CEO ni mwamuima hinya ingimwatha muno riu ngakiuga na ti andu aingi megwitikira undu ucio tondu tukwenda wendaga ni to uria ni ta kuria ni ta kugeria kuria na iniuru no menya iniuru tiria kuria koguo hindi warehe order eno itari ya ungaire wainenia muci ucio ona muthuri ucio ni uria atiriri ithe uguo areka we no ende ekwo muci gwake riu ngakiuga atiriri muthuri we no mwaka ugie na dignity yaku wire mutumia atiriri ni twitikire o oko ngari eno ri ihetwo kuri we ri then itikira we miari yaku uthondeke maundu muci kwanyu wire your father ngari eno ni itu na muthuri wakwa na tukumirugamira twi hamwe niguo ndagatinda akirwo ati oragie mutumia kiuria tondu nae mutumia wetikira kuragia ati muthuri waku ciuria ngari eko rehire mbeca cigana guthiri atia no mukahitania ko ngaiga take a stand tareke jori muthuri ni atwira atiriri mbere ati ni undu wa mathina wa mbere ni muthuri wirugamitie oigani na ndina mathina ngugiginyana ta mundu rume na gwakwa gutiri kwararirwo na gutikararrirwo nona gwitikia kwa muthuri ucio no ni acoka iga atiriri kindu kiraremete ri kana gaigwa kirarema ni ciana gukorwo cirari private ya goro arendaga ithie public era mutumia kaundu gaka mutumia ati aririe kunuguna na akiaria miario yariho gaka kaundu gakuga ni aririe ciugo ciariho ri ni kaundu karatuonia mutumia no kone aririe tondu twiho unacceptable toko ithe wa muthuri ona aragira muthuri uyu gitio ithe wa mutumia ndo kwaragira muthuri uyu gitio tondu no ko mutumia ciugo iria thire kwaria kuria ti ciugo cia kumuheithia gitio yes agatire gaja akenjuge maundu ma bona gatonyeri tiete ona family tithagio hi ni mwana wa muiritu no ivatara mutumia uwe kwinyihia na gutugiria muthuri wake tondu no muteithio mutumia tugiritie muthuri wake na muci ucio rugame na muteithike no anyita no muteithio na muteithike as long as mutumia ne positionite muthuri wake ari hagirire no ne agoneka ni mutumia ona utari na kanua kogi tondu no igwa ne igire ati ne aririe ciugo cia gutema muthuri no athuri ne matemago na ti kugumo arumu ingiuga mutumia uyu na bemwe ni wega ingienda kuria ati hihi ahikagiria comfort yaku no na mbeca no ciriaga ta bona gatonye na andu ingi mamitaga na tuiritu hindi mena gakari kega maisha mega maisha manjia gucenjia ri ukona mundu ni acenjia hihi onake na shift kau hihi ndakuyu uguo na ndatanyite uguo no ni erwo ni atarwo kanua gake ni kagie na ugi tondu mundu gwaga no kiraga Katoba tuthie mohoro-ini no tugithie mohoro gutiga actually ona inyuĩ pastors gutiga mwithugundaga kiundu giki tugucokerera hihi o hanini twacokerera thutha wa mohoro ma thaa ithatu ni wega mundurume kwamukira uteithio kuma kuri uhikanitie seriously ndukuona wi mundurume hinya waku we wothe ni wathira gitio giaku ni giathira I mean yes dina thina no mathina akire mamwe na arume kai ni aga ni no jigwe dikwenda tondu ri ndoge hau bwana gatonye andu mundurume akinyaga andu amatigo kinyana na muno hinya wakwa hinya wakwa nyumba kuma ha agikorwo kiria ndiraria ona kiria ndiraria ri ni ithe ni njagiro kwaje ni njagiro gutwarira ithe indo riu nginya kiria ndiraria niguo mutumia uyu ndari kuonaga uguo hana ukigugua anyway tobe tutithie na newe ngabikire thiini wa Play Store with the app ya NCBA Bank eno ni app ya kuhotithia gwika maundu mothe ma vengi utungata wothe wa vengi ucokete moko-ini maku na imagine no ukorwo gikwambirwo nginyagia ciringi mirioni imwe Play Store with the NCBA app. My skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour
Cool bust makes me bust on this scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Urumwe wetu nio vinya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria. Akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association. Iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Shell Advance niguo wiro ri rateithia twarithia boda boda ona twarithia akifikifi o yothe na njira nene muno. Shell Advance urahe kifikifi yaku hinya wa mwanya barabara-ini. Wiro uyu utheragia injini wega ugakuhe kilomita makiria na ukagiriria injini ya nduthi yaku ndikagie na urugari muingi. Kumenya maingi uri ugituika msee wa power na Shell Advance ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Shell Advance kuwa msee wa power. Neza izatsu na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka muingi. DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency. Tumeumia kama wakazi wa Mchongoi, hatuwezi kufika kwa mashule, barabara yetu imeharibika, imekuwa maji. Tunaciari ni mavinyiririkite muno, mesiregi ati thirikari ino igucenjia maundu na gukira uria Kibaki acenjirie maundu. Tukimithura twari na mwiboko mwingi muno. Naomba serikali yetu ya Kenya, tafadhalini tuokoeni kwa haya maisha magumu ya ugonjwa wa saratani. Jambo la pili, hospitali hakuna choo. So unaweza leta mgonjwa ukifikiria anakuja kutibiwa na kumbe anatoka na maugonjwa zingine. Oma, uigiririku no shaba. Ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Aikari amatura ma Makongeni oro hamwe na Kisii kuria Thika ni marateta ni wagi wa utungata wa mai. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Aikari matũra-inĩ ma Makongeni na Kisii mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marateta nĩ thĩna wa wagi wa maĩ. Aikari maugĩte atĩ mathimagĩrwo ũtungata wa maĩ na thikũ iria maĩ marĩa makoragwo makirekererio ni makoragwo marĩ maĩ makunderu na matiganaga aikari a icagi icio. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi ni amũrĩkĩte tamateta maya. Thĩna ũcio wa wagi wa maĩ ũkoretwo wĩhĩrĩirie matũra-inĩ ma Makongeni na Kisii. Aikari a matũra macio magĩũkĩrĩra thikũ iria makoragwo makĩhingũrĩrwo maĩ, makiuga itimaiganaga gũkorwo makĩhingia mabataro mao. Tũtũtũra thĩna mũingĩ mũno wa maĩ kuma phase 4 kuikũka gũgĩthigi giothe gũtũra thĩna wa maĩ. Gũkũ tuonaga ta ndĩ mũikari wa Makongeni phase 4 na kũu nĩ tũikaraga nginya 3 days. Maĩ mora kuma Tuesday tũmonaga rĩngĩ o next week.
na hĩndĩ ĩyo nginya mbiro nĩ yũkaga na tutionaga maĩ. In fact in a week tuonaga only 3 days. Ici ingĩ nĩ gũtaha tũtahaga kana kũgũra kana he ngari yũkaga ĩkorwo ĩgatwenderia mũtũngi ũmwe 10 bob. Na ya tũrĩta aruti biacara a Thika, biacara igakorwo very difficult on very expensive and even very risky, especially andũ arĩa maradeal na food business. Na kuona kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thiwasco ikoretwo ĩgĩtambia mĩberethi matũra-inĩ macio nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa maĩ, marendekithia kambuni ĩyo gwĩka mĩtũkĩ ona kana mambe macokerie mĩberethi ĩrĩa ĩkoretwo hau kabere. Onji mĩberethi ĩno marekĩra gũkũ ya maĩ atĩ marenda ku-upgrade maĩ ma gũkũ, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kwanja hĩndĩ mokire magĩthondeka magĩkĩra mĩberethi ĩno nĩ taguo twagĩa na thĩna wa mũingĩ tondũ ona nĩguo kaga maĩ mahinda manini kwa manini na rĩu matiũkaga biũ. Tũgĩcokerio marĩa tũratũra na moko matũreheire maire matũrehera rĩ matiragĩthondeka matũcokerio marĩa maragĩtũra gũkũ. Tondũ maĩ mokaga rita rĩmwe o wiki na nĩ tũmaĩ tũnini, especially andũ arĩa makĩte nyũmba cia gũkomborithia gũkũ itihotaga kuona andũ tondũ andũ moka maingĩra maga maĩ magathama. Nĩ tũrekĩrĩirwo mĩberethi ya maĩ no kuma twekĩrwo maĩ matĩ ma connectwo ona kuma ma connect nĩguo maĩ morire makĩria. Oho no mokĩrĩire endia maĩ arĩa makoretwo makĩendia maĩ makiuga mehagĩrĩria wendia ũcio rĩrĩa maĩ mahingwo. Twathuthuria ithuĩ twĩtaikaria gũkũ tuonaga nĩ cartels nĩ tondũ tũtimenyaga ciumaga kũ, no gũtigĩtuĩka atĩ nĩ coincidence atĩ maĩ mora ngari igoka. Cartels maingĩrĩte aya mara make sure atĩ maĩ maitũ matironekana, no maĩ nĩ marora makwendia nĩmo maronekana. Ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra kana ahũri a biacara Thika tũroria atĩrĩrĩ, maya makwendia rĩ marauma kũ? Drainage ya gũkũ Gĩthii tũtiĩkana ũrĩa mũgairo wa gaitũ wa CIC nĩ kwagire njĩra ya maĩ, tũtiĩ twamenya haca njĩra ya maĩ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu gũkũ gũtũrĩte kũburandĩte maĩ, ta mbura ĩngiura hanini ona ĩngiura mũthenya ũmwe gũkoragwo kũiyũrĩte maĩ. Kameme kau ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Makongeni Thika, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Aikari a itũra rĩa Ngobi Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maraikarana haho thutha wa nyũmba ĩmwe ya ngoroba ithatũ ĩrĩa waki wayo ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩatũka na rĩu ĩrĩ hakuhĩ kũmomoka, na nĩ ũndũ aikari marĩ na wagagu mũnene. Ona arĩa makomborete hakuhĩ na mwaka ũcio nĩ mambĩrĩirie gũthama. Mwandĩki witũ wa mohoro Kiambu Wambui wa Icigo ena riboti ĩno. Kũringana na amwe a aikari arĩa mariganĩtie na nyũmba ĩyo maugĩte maraikara marĩ na wagagu mũnene wa kũrwo nĩ mĩciĩ yao kũngĩkinyĩra nyũmba ĩyo nĩ kũmomoka, makiuga aingĩ ao na nĩ mambĩrĩirie gũthama mĩciĩ yao. Twakĩrirwo kuma Jumatatu tũhame na tũkĩhama na tũkĩruta indo iria tũngĩakĩhotia kũruta tondũ tingĩkĩhota kũruta indo ciothe. Mũndũ anagĩaka nyũmba yake nĩ akoragwo igĩte indo nyingĩ, no iria critical nĩ twakĩhotire kũruta, no tũkĩrĩ o haha tũgĩetereire nĩguo thirikari ĩgĩtwĩre what next, tondũ nĩo makĩrĩ na site ĩyo. Kũringana ũrĩa mũrakĩmĩona site nĩ ĩhingĩtwo gakuo declared a crime scene. Na gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ makaire rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩako rungu rwa thirikari nene ĩrĩa ya kaunti ĩndĩ makaya mao matigana gũkinyanĩrio. Gwatĩra wĩho rĩ nĩ gũkorwo atĩ kanjũ yo yenyewe ndĩrĩ ũndũ ĩreka, ona mainjinia gũtirĩ ũndũ maretwo mũno. Nĩ mũthenya ũrĩa nyũmba yanjia kũmomoka mahetwo tũtitwamona harĩ rĩu community nĩ na hena neighbors rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ meterere ona members neighbors. Na nĩ tũikarĩte tũmakĩtio nĩo nĩ tondũ nĩ tũrona andũ magĩũka ma engineers anene a mĩako andũ a kaunti no gũtirĩ answer maratũhe, na nyũmba no kũinamĩra ĩrakire ĩkĩgũaga ndagĩka na ĩrĩ ĩngĩ tũkamaka kana hihi nginya ona ciana citũ ona ithuĩ enyewe tũtirĩ safe, tũraikara twetereire o ĩngĩgwo. Tũtirĩ sure atĩ anything can happen harĩa tũrĩ, tũkĩrora nginya weather ũrĩa ĩhana tũgetigĩra atĩ mbura ĩngĩkiura maũndũ no magĩthũke makĩria. Ciana nacio thukuru no nginya ithiĩ na mbere na gũthiĩ thukuru, guo tũtingĩthiĩ handũ haraihu kũhoya ũraro. Rĩu marenda thirikari ya Kiambu ĩrĩa nĩyo ĩheanaga marũa ma waki wa manyũmba gwĩkana mĩtũkĩ gwetha kĩhonia nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Nĩ ũndũ wa corruption atĩ nyũmba irakwo gũkũ Kiambu ona gũkũ gwitũ no ageria gũtwĩra ngi ũguo rĩ gũtirĩ na documentation na there is no approval. Macũngĩrĩro rĩ thuti mbeca tũtũ na thutha ya county mũno tondũ ĩyo nĩyo in charge of this area ikorwo kĩmobilize the resources kana kĩmobilize the people who are required magĩũke site nĩguo magĩtwĩre ũrĩa megwĩka nĩguo tũgĩcoke mĩciĩ-inĩ itũ. Kameme kayo ka mũingĩ kuma itũra-inĩ ĩrĩa Ngobi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icigo. Ngatho cia mwanya Wambui wa Icigo. Na rĩu tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩhete aikari a itũra rĩa Green Estate Molem mwĩhoko wa kũramata cikaro na mĩgũnda yao thutha wa rĩanĩrĩra rĩa mũbango wa kũmahe title deeds. Ripoti ĩno ĩraithĩranio nĩ DM Mwaganu wa Gacara. Tukipata hiyo title deed, hii cartels, hii land cartels, hawa wanatuhangaisha usiku na mchana,
hawatakuwa tena. Inaikaria itora ria Green Estate more mugicigo-ini mbunge kia Embakasi ya ithuro guku Nairobi aria maratarĩria mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩtindĩmĩtie mwĩhoko wao wa kwĩgwatĩra title deed cia mĩgũnda yao. Surveyor alikuja akafanya picking na akamaliza na akachora plan vile iko na saa hizi as we speak iko kwa county government. Tiramenya gatwikarĩte atĩa nginya na guoya nĩ tũrakorwo twĩna guoya tũtiũĩ nĩ ata kũngĩhana nyũmba ta ĩno yomorwo. Yusi rĩu ona tũroringi na rĩngĩ mũndũ tũrigagwo kaũndũ rĩ gacomoka mũndũ akĩnina akarigwo nĩ atĩa. Nĩ marathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa kwa ihinda iraya makoretwo na guoya wa gũkũria buroti ciao thutha wa kwaga maratathi macio makaru, makiuga korwo mamona no mahote kwarahũra mwĩgitio wao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndambire kũrũgama gwaka tondũ ndikuona ta ndĩ na mwĩhoko haha na rĩu ingĩgĩa mwĩhoko rĩ no njake ona ngoroba 10 mbeca ndiagĩte no tũngĩrwo rĩu nĩ twaheo taito ona ngoroba 10 ti ũhoro ũcio ti thĩna nĩ tũgwaka ithuĩ twĩ andũ merĩmagĩra. Ĩndĩ ona gũtariĩ oro ũguo makaya ma aikaria aya maroneka maya gũkorwo magĩkinya mũthia thutha wa maobitha a rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra maũndũ megemaine na mĩgũnda na mĩako kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi gũkinya itũra-inĩ rĩu na gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ya gũtigĩrĩra aikari acio nĩ megwatĩra title deeds. Once you have complied with the letter of allotment, that is the offer, ndio tunapeleka kwa Ministry of Lands. Tunaanza process yata. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Moremu Martin Wairobi augĩte atĩ nĩ ahotorete gũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra aikari acio kinyagia atigĩrĩra nĩ magĩa na maratathi macio. Watu wangu si kukataa wanakataa kulipa, ni vile hawajapata procedure mzuri ya kuweza kulipa hiyo rates. Ndio hata sisi tukienda kubageni pale maendeleo tunakuwa tunasikika na governor kanisikiza. Na madam nataka utuashue tukikula Disemba hawa watu wangu watakuwa na title. Kama kuna mtu yote mwenye atatatiza hii shughuli ya kupata title, mimi saa kujua ati yeye ni chairman ama ni vice chair ama amekuweko, hawajapata procedure mzuri ya kuweza kulipa hiyo rates. Ndio hata sisi tukienda kubageni pale maendeleo tunakuwa tunasikika na governor kanisikiza. Na madam nataka utuashue tukikula Disemba hawa watu wangu watakuwa na title. Kama kuna mtu yote mwenye atatatiza hii shughuli ya kupata title, mimi saa kujua ati yeye ni chairman ama ni vice chair ama amekuweko. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mohoro mangĩ nĩ ciahanda wega thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo. Safaricom ĩrĩ harĩa ũrĩ. Makĩria ma biacara milioni 3 cihũthĩraga ũtungata wa lipa na M-Pesa. Mũtũrĩre nĩ ũhũthĩte rĩu na ũkagĩrĩra makĩria kuma mataũni-inĩ marĩa manene o nginyagia icagi-inĩ. Safaricom nĩ ĩthiĩte na mbere gũgũkinyũkithia ikinya kĩ biacara. Safaricom popote ulipo. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out.
This is my time. Dirikana mwadhani, dirikana tu. This is my time. Onada otagotega. Papa niene kokena. Nikomenya iroto siakwa na meriria. Makwane mahiga. Revero inetone Lois Kim. Dana ikia netimaine gaga konyita kedo kana gakinyita kiura na kiura dikiruga. Kiagere no musena na gikia netinyite ciura agiuga ne hega muno haha ngai ne thegio. Thegio ngai ne ciura ici ciothe. Riu nginya wĩini ati ukona tumaguru twa kiura rikia kanu kiandikaga ukiruta twira. Musena ona vasina ya Bible yuga mwana ndagetia ithe thamaki heyo nyokari. Vasio ndege apply kwe musaina. Tondu ora musaina kule kamaguru kaga. Agitiga eno. Neta musaina vasio ya watu mwana ndageti thamaki heyo nyokari. Oiga akiri ona ndirende yo. Akiri onene. Makiri. Ndega musaina hutia mwana ucio. Aya katucokerere ciũria iria twina cio na tugacokia ngatho muno nĩ nyingĩ muno iria twamũkĩrĩte. Thank you so much we ũratwandĩkĩra SMS namba itũ nĩ 0014 no ririkana kuingira thiini wa Play Store ya thimu yaku wethe app ya NCBA umidownload nigetha maundu mothe megie bengi utungata wothe ukorwo ugicoka hau thimu-ini yaku ona kuhingura account no kaundu ungihota gwika trading ya forex kuheo ngombo kuhinga mawira maku ati ukare mihari kuria bengi ni gutiro rwa kuyuria fomu maundu mothe makahutha na no kihure thimu namba ni 0711056444 nigetha ugitario ndeto ici wega kora kwa NCBA maundu mothe ni fully digital. Aya onera maratathi mathondeke wega muno ma thibitari niona ndineciria ni maratathi genuine ma thibitari magacenjio maritwa ma murwaru agekirwo mwana witu bill ati ni 1.6 million manahithitwo wega kuhithwo kurangia ndeto ndirerwo my husband ati ni ahothithagitie mbeca na akahotherwo
ati aroigaga mwana witũ arĩ ICU handĩkĩtwo nginya mbeca iria SHA ĩrĩhĩte rĩu aretha mirioni ĩno ĩ igũrũ na kĩndũ mwana witũ ndarĩ arwara gwitũ ona homa gũtirĩ mũndũ wĩ nayo na ta imagine hĩndĩ ndĩramenyire kumbe ona abutirwo wĩra o May na nĩ athiaga taũni ndĩirĩ no ngona nĩ acerangagĩrwo ti ta tene ũrĩa athiaga tene no rĩu ndamũria koiga atĩrĩrĩ nĩ acenjirio department arĩa aingĩ aretia na etĩtie mbeca nĩ former colleagues na tondũ mena tha cia mũtino gũka o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abutĩtwo rĩ magagĩikia kĩndũ ndĩna ciũria njĩre colleagues ake ndĩmaheni ũyũ ti arĩa mangĩka anything for money rĩu rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩma maũndũ maikaire ũguo no mbeca ici ndĩretha cia kwĩrũgamia aroiga atĩ akinyĩtio hau nĩ desperation manyita message ĩyo nĩguo mũndũ nĩ abutirwo wĩra May biacaria maratathi ti hai bona gatone akiandĩkwo atĩ mwana nĩ ararĩ ICU akĩhotherwo mirioni na nuthu andũ arĩa meka maũndũ macio bũrũri ũyũ nĩ aingĩ ona he andũ moragaga andũ ũkaigua nĩ marathiĩ mathiko tene he mũndũ ekĩte ũguo mũndũ tũĩ gatwĩra mwana nĩ araikirie mwana igũrũ agĩthaka nake aragwa thĩ arakua tũkĩmũcangĩra tũgĩthiĩ mathiko mũthenya ũrĩa twĩte kwĩna mathiko City Moshai tũcoka tũgĩthiĩ Lang'ata tondũ kwathikagwo rĩu twathiaga tũgĩethaga mbĩra handũ kũrĩa tũrathikwo na ma arĩrĩte mũndũ ũcio arĩrĩte gwitũ sitting room rĩu rĩ kũrĩ na piũ na mũthuri tũcoka tũgĩdiscover ndarĩ mwana no tondũ nĩ njakara rĩu ngĩiga he andũ mekaga ũguo number one ngĩiga atĩrĩrĩ ũguo mũthuri ũyũ ekĩre ti wega at the same time ngarora ũũ nĩ mũthuri arĩa matuĩkaga no menya athuri nĩ tũdifainagwo nĩ wĩra mũno reality ya kũbutwo wĩra ngwĩciria nĩ amũhitire mũno very hard na rĩu akĩanjĩra gwĩciria nĩ ekwenda gũsustain a certain standard tondũ he andũ matetĩkĩraga ũrĩa gwekĩka na thĩinĩ wa counseling nĩ tugaga he kĩndũ gĩtagwo denial mũndũ thĩinĩ wa harĩa level ĩrĩa ĩtagwo denial ndaretĩkĩra nĩ abutirwo wĩra no agacoka ageciria strategy njũru ya gũkonia andũ rĩu rĩ kĩrĩa nguga atĩrĩrĩ number one kĩo kĩa gĩkiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũraiya nĩ atige kũiya nĩ atige kũiya koguo ĩra mũthuri waku atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩ tiga ũndũ ũyũ from now tiga ũndũ ũyũ tondũ andũ no makamenya ona mũtumia agakwĩra mũndũ rĩ no andũ no makamenya koguo nĩ wega warie nake number one ũmwacue tondũ he andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ o ta ũrĩa kũigua mũthuri ũcio ngĩkugaga rĩ atĩ oka mũciĩ rĩ nĩ ekũheo gĩtĩo tondũ nona atũraga athiaga wĩra o mũthenya koguo no korwo pressure ĩrĩa areciria we wĩ ta mũtumia nĩ ũkũmũhe tondũ kana ũmume gĩtĩo tondũ nĩ abutirwo wĩra koguo wambe reduce pressure ũmwĩre atĩ me I still respect you being the man but number two ũũ nĩ wĩici tiga kũiya from today ũrĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũraiya nĩ atige kũiya tigĩra hau no rĩu rĩ ona ũkĩmwĩra atige kũiya rĩ he mũndũ arerĩte atũmĩrwo 10,000 rĩ nĩ wamwĩra tiga kũiya kuma hau no nĩ erĩte Kamau marutaga nake wĩra mwene ya ICU na rĩu ndanamwĩra nĩ ndakinya rĩu rĩ next week rũciũ tũmenya nĩ tuoka ici 10,000 cioka rĩ tondũ nĩ akĩhenanĩtie rĩ egwĩka atĩa nacio atĩrĩrĩ ona Jesũ oigire atĩrĩrĩ thiĩ na ndũkehie rĩngĩ nĩguo onake nĩ atige kuhe rĩngĩ acokerio nĩ amwĩre rĩu rĩ mwana ndarĩ ICU amera nĩ umĩte rĩu nĩ mbeca rĩendu aca in the essence no ningĩ ingiuga atĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ onakorwo nĩ kuoya desperation rĩ no ũtwaraga mwana wake ICU na nĩ wega mũmenye ciugo cihinya na gũtinda ũkiuga mwana wakwa ya ICU mwana wakwa ĩyo nĩ mbegũ kwa ulimwengu wa kiroho gũtikoragwo na itherũ
ko njuge na imambe mahoe na mahoere mwana ucio na mete pastor mamwire pastor mathigwa pastor maige tukwenda gathime mwana o witu tondu ru ha he mbegu ya ICU ya murimo ya handu no ona hota kumigetha in the future na njoke njuge atiriri no kuona tauni ici o tauni tarutuge Nairobi ino kwi kundu guku gukomagwo kuria Uhuru Park, Safari Park, Gardens, Jivanji kwa andu mokira rucini mena thuti magathi kou tondu mavutirwo wira na matiu mekwira atumia watia tondu na guya ndamwira ri no ekuhe gitio guma tugakuna methugunda makiuragia society kugua atia igenda ukira muthuri wira wathira ri tiga society aliyama aji kwe akakuma hau muri koguo ingira mutumia ucio Paul ni ndo oguo gakionire no muthuri ucio rumuri atiri nie ni guku accept oguo no ndikwenda ciringi ingi yako iyo na ndakere colleagues ne atigana na tondu nothing will change bona gatonye uria megwika nio megucenjia ni muthuri gucenjia no muthuri atangicenjia no atigana na colleagues athia gethe andu angi mundu rena bata na gucenjia ni muthuri no ni uguo rekire ni uru tufeza tutohotheirwo tondu reigaga arendaga twakwirugamia ri akeigaga biacara ri ni tuge ni akiambia biacara gake kanini ri to ni akihotheirwo ngirita 500 hihi ri ni muri koragwo na kiundu ati mbeca ici muraria muthingi ni mu pio I mean icio njuge cina muthingi muru so much. So how do you deal with this? Ha hena maundu meri bona gatonye undu wa uma ni ati muthuri ndangitikira gucicokia nino gatorore fact no tugiage igwo ni gucokia na ni ri ndikihotira no na ndingigicokia ideal agirwo ni gucokia uria gukiagiriire muturire no oma ndangicicokia no anyita na icio na ndakai kweria kuruta taithi na offering ngai ndenda indo thahu ni igathera ihi tingithera we no ngithera we no ngihera no anyita we no ngihera na there na Jesu amutherie no mbeca ici ni iria itari na uma ni thahu gutondu ndehota ndangitikira for sure gucicokia ndangitikira guciheana ndangitikira ati acio athia teithia thibitari no thio gicihande mbegu thibitari ACU kaba mune kuguru koguo ingiuga atiri ni eke uria gwika no reke make sure ni athera kuma haha na ndakonga ningi no jenera agirwo ni gucicokia no ndangicokia imagine atiri no my imagination the imagine agita arata yake othe kamucamanio handu acoke riu amere atiriri no menya truthful ege ni ndamuhenirie na ni thino radindikite piu na ndamuthaitha umunjiguire tha ni undu hau ndarahirie muno mbeca ici ni kumuhenia ndamuhenagia na munjitikirie tu thini ona no aheo ingi ndathimirai kana cabe uru muno kana cabe uru muno gocaba no aheo akecaba ngenuka gicagi akekwire thaici uria kuhana ri ogikio ona ingi mangiuga rehe ni nguhotheire ngiri 5 ri na mbeca icio ni iria ndahonokia kuiywo ni kanjũ ri ndahonokia kuiywo ni mĩciĩ ĩno yathiũka Nairobi ri ndahonokia borithi ri na cietiria magoti maya ma thirikari makabite mundu overall no ndinakuhe nani ni gukorwo ndi nacio ni kwihinyana njoke uke unjite unjire riu ni ku no imagination no me Zakayo gwicikarire ogwo akiuga o niguo ngwika athukanire na Jesu no me ni gucenjia ni gucokia na cokagia 4 times ni muthuri angiota gucokia 4 times ri ona rimwe ona friends no makende muno haya tuthithia nini maundu no maingi we muthuri kumariria nguhetũkire haria karĩma-inĩ ndũrĩ ũrakinya nduthi nĩ gũtwarithia ũratwarithia kana nĩ gũtindĩka meri niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nduthi yaku na yakwa nĩ ũndũ ũmwe na ũrahetwo ta ndĩrathiĩ na magũrũ niĩ ngũraga nduthi no cihanane mũthuri no ũiro gũtirĩ hĩndĩ ũkahanana hau ha ũiro hau nĩho ũragwo ithabu meni we ũguo nĩguo ndĩrona Shell Advance nĩyo maũndũ mothe guoka na ũiro wa nduthi meni tũgathiĩ oro ũguo tũthiĩte meni we wĩ mũndũ wa power Shell Advance nĩ ũiro wa nduthi wĩhotanĩire ũrĩa ũgiragĩrĩria oro ũndũ ũmwe na gũthambia injini ya nduthi yaku ũgakenera nduthi ĩrĩ na hinya thabarĩ-inĩ ciaku ciothe. Jumamothi
mothie no nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne juma mothie no kwambiriria thaa 11 cia rucini nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kumukiro niandeto, mikorono yomemerekia. Kameme nageta pakiawe gai, kameme ye kameme, kameme mikayo kambunge. Aya, ithua nĩ twacokereria na nĩ mĩtambo ya Kameme FM kĩũria gĩaku gĩikie namba-inĩ ya 20014 tũgathiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Pastors, mũthuri wakwa nĩ diabetic. I for sure know ũrĩa maũndũ make mahana. Ũyũ e sure. Hau rĩ ndirĩ na nganja. No kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ atindaga agĩchat na gũflat na tũirĩtu. Ona tũmwe agacemania natuo tondũ anakĩoneka. Ndamũria rĩ ona ndarakana ndeto ici ciothe. Araigire na gĩthũngũ atĩ areka maũndũ maya to feel alive. Mwanyita? Ndĩramũria atĩrĩrĩ, kwani you feel dead? Araiga yes. Okay. Nitanyita. Gũciga no wega mũndũ understand sentence yakuga nĩ diabetic. Arahuhĩrwo muoyo nĩ tũirĩtu. Araigire aragia na tũirĩtu na gũtũkua na ngari na gũtũtwara kahũa atĩ to feel alive. Ate mũtumia amũririe, kwani you feel dead? Araiga yes. He's so I feel dead. He's very truthful. Gũciga no wega, gũciga diabetes nayo rĩ nĩ amũ-affectire na tondũ imwe rĩ ti othe cingĩa kũbacĩrĩrwo tene rĩ nĩcininaga hinya navu nĩ affectagwo. Na ngũciria nĩ hau mũtumia araiga atĩrĩrĩ nĩ aramũmenya we na diabetes gũtirĩ ũndũ mũnene angĩ, he's not a threat. Na ngũgĩciria atĩrĩ akĩona rĩu niĩ tondũ kũrĩa ndigĩthakaga ndikĩrĩ effective rĩ akwenda gwĩkenia na gũtinda agĩkenia tũirĩtu na nĩ aramenya ti dangerous. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩka, atakĩrĩ dangerous. Ng'ombe arĩa ngũhĩa. Ni ti dangerous. Gũciria kĩo mũtumia atarĩ na shughuli mũno. No njuge atĩrĩ ngoro rĩ nĩ he kĩndũ gĩtagwo emotional kĩrĩa. We nĩ tuge nĩ unfaithful, emotional unfaithfulness. Tondũ ngoro yake arua athiĩ akĩganagia mũtumia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua raive nake rĩ. Akona no thire gwĩ tũhiki. Koguo korwo ena hinya rĩ bado angĩona tũirĩtu. Energy yake na mbia ciake igethi gwa tũirĩtu. No anyita. Nake gatĩrĩ makuĩte na Ngai tondũ mwega mũno areka. Wenda na kararia. Atakire wega areka. Arahenia tũirĩtu nĩkĩ? Na mũndũ ũrĩa arĩa nĩ mũtumia akĩrio araigua ndendo na ndigũciria nĩona ata kĩhiko-inĩ. Ta imagine ũkĩa mũtumia waku atĩ nĩ aigua akinya tũirĩtu ngari-inĩ njigue ndĩ alive. Okay, no kwaraiga ũgũtwo nĩ anyitwo ĩ. I get you. No nĩ kũrĩ na ciugo cia gũkĩbacĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ kũmũbacania harĩa hatigarĩte tondũ nĩ ma nĩoĩ thĩna wake no nĩ atũire nake. Ingiuga atĩrĩrĩ ũma andũ aya erĩ nĩ mekwenda gũteithia especially mũthuri ũyũ na amenye thikũ ici nĩ mateithĩkaga na mũndũ estate ĩyo. Ti a dead deal. Tareke tũrie could it be no gũkorwo tondũ araiga aroririo atĩ kwani you feel dead araiga yes. Toko ũmuoro natũma aigue dead biũ nĩ mũtumia. Na ndũngĩthiĩ gwetha nja he mũndũ ũrĩa ũkũragĩte. I mean
Atakire mutumia mugagie murimu. For example, ti murimu no korwo emotionally mundu uri uratuma aririkane hindi ciothe ni athirire uguo arakiuga dead toko ne mutumia. Therefore so tariu ri athiage the teithio nja mundu ukwiraga wi mucongi ri hindi ciothe akwiraga wi mucongi akwiraga wi mucongi ri na ni urenda mundu akwa farm akwire wi muthaka ri ndungicoka kuri uri ukwiraga wi mucongi. True. So ringi mundu angithia akwire atiriri uguo hana wi muthaka no na riu uyu niwe wina ndawa ya kiri urenda ngoro yaku irenda oria niwe party oria niwe hama. Yes, actually oka kuhonia umurimu uria wikiritwo maybe tugete andu mathiaga mokaga kuria na tukiuga muthuri nekite uru ri nekite uru, but at the same time mire intimacy no act yo. Intimacy ne kindu deeper than that. Tondu na friendship yo ona ni uguka mucii for example no igetiriri umuthi ke massage muthuri o mutwe kana mugongo kumuonia bado hena value. No riu no menya he andu makinyaga ona athuri kana atumia makinya level yo maigua there is nothing that can go on. Riu igakorwo ni gutiri mundu wina shughuli nogi. No riu no ko athi haria ri no haha no ko ni aratapo na tutiga ni wega oguo raiga he's being made to feel alive na ti wega. But at the same time onokorwo mundu waku ndari na ability cio ri muonie bado no mundu tondu he andu makinya makaigatiriri I'm not interested in you anymore tondu nie ndirahota ri kana we ndutiri undu wikaga ri riu ona mathia makanjire kuga atiri gutiri undu ahotaga either ni muthuri kana ni mutumia tondu nayo he matumia makinya hau makaga bata wa anything. Riu ri it is a high time inyuere muikare thi mwanjirie kurora how can this relationship ithondekwo na mugie ndugu ringi niguo mwaikara hamwe ri mukaigua mwe alive nake muthuri uyu agitie guthie mwena uria itondu angigia hinya no agane ona akiri ni aganete biu ona rimwe Ngai ni athimaga mita tondu amenyo uyu no agane uru muno Ngai akamba guthimira mita niguo wibange ingiuga atiriri ningihoya ukeigue Ngai no Ngai anjia guthia tuditi hamwe anjia gutwara mutumia waku date anjia guthia nake ngari-ini cokia gikeno gia tene mitheko ya tene na mucokie gitio tondu hatiri na gitio tondu hindi gakura mutumia outright ati acio nio matuma njigue ndi muoyo ri ni uru muno he ciugo ciguo muno mucokie gitio giake totuo gikuninite hinya in the actual fact. Actually kana ngeciria atiriri muthuri uyu kiri aretha ni kindu gitagwo psychological boost in this sense nä tuge wä må thä nä biå ndå rä ona kä no wekira gathuti gaku rä ka må tumba rä å thiä kå rä andå matakå rä nä å rä meraga atä rä rä nä ta rä u Range Rover yakwa ä ndä te mbeca ndä ramä kaga nä yandä a mbia nyingä må no imagine ita wa 200,000 naya magagwä tä kia tondå matikå ä no å ngä thiä uge å guo kå rä må ndå å kå ä rä egå kwä ra heria ngoma riu akä henania kaå ndå gaka kå rä andå matamå ä rä ake boost riu akaigua mucia niguo aramina akaigua malive irehaga thina uhanaga ta addiction bwana gatonye tondu iyo no iheaga kindu hormone ito dopamine ukeigua ru ndi mundu rume ka ndi mundu itondu ru no akigathwo ni aya no menye iyo no addiction hormone tondu ru ageithiaga o hindi niguo ko onake nguciria ni ikitie karaini-ini ga gutuika ari dependent ati no mwaka njethe kaito iritu twa kunjira maundu mega ndigue ndi alive nguciria gio ni gucoka thutha tondu ngitura uguo agi gucokia makinya make thutha niguo amenye atiriri ingĩigua ndi alive atia mundu wothe kubacirira ciugo iria urahuthira actually ta mutumia tari mwana ciugo iria ungigweta hau
You must be very careful. Na ndemenge kuri solution bwana Gatonya. Agreed, yes. There is a solution. Nimatie gukua ngoro. Okay. Haya, tutirie hanini na origi. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku wethe app ya NCBA. Download app no ame download maũndũ mothe nĩmegũgĩkorwo mecaba tondũ ũtungata wothe wa bengi ũcokete hau. Wĩna app ya NCBA gũtirĩ ũhoro wa kuma harĩa ũrĩ atĩ ũgathiĩ ũtungata wa bengi rĩu bengi nĩwe wĩnayo bengi nĩ ũrĩkoragwo mĩkuĩte hĩndĩ ciothe no ũkorwo ũkĩamũkĩra nginya ngombo ciakinyagia ciringi mirioni ĩmwe no wĩke investment ciaku no ũrĩhe bills gũtirĩ ũndũ ũtangĩka namba ya thimũ nĩ 0711056444 mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũcanjamũra ta ũteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia. People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Cresta or Sprite, Nano Vida au Stony Carbolite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, sabano za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Tũgũthiĩ na mbere na na gũcokia ciũria iria twĩ nacio na reke twambe tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ona arauga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ali cheat tondũ eciragia nĩ ndĩra cheat. Aya ke twambe tũtirie hanini twambe tũigue ndũmĩrĩri. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega All Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Aya ke tũcokererie na ngũcokererie na message ĩno mĩrũmĩrĩre wega nĩ ndaihu hanini pastors koguo mũmĩrũmĩrĩre wega tu. Mũtumia wakwa ali cheat tondũ eciragia nĩ ndĩra cheat agĩthiĩ nja agĩka ũrĩa ekire na nĩkĩ tondũ my ex ithe arĩ mũrwaru. Ithe ũyũ wa my ex arĩ mwarimũ wakwa, anyendire ndĩ mũndũ mũnini mũno. Actually nĩ tuge onire potential yakwa ndĩ kahĩĩ. Na tondũ we ndarĩ kahĩĩ ona nyonaga hakiri-inĩ ciake kaĩ onaga hana kahĩĩ gake. Niĩ no niĩ ndathiaga gwake holidays gũthomithio free na tũire arũmagĩrĩra my progress ya thukuru nginya ndĩ high school. We arĩ headmaster witũ wa primary. Ngĩinũka twahinga ndambaga gũcukĩra gwake na mbere ya anything ndĩmuonie report form
to discuss muno maundu ma thukuru tugituika close muno tondu nie baba gikuire tene ona ndiamui riu uguo to maundu ma cukuru twaragia muthuri ucio agituika etagwo mentor kana mentor agituika uguo na tukie na ona tukiendana na ndota yake ni tondu wa nie gutindaga kwao na niwe twari age mates acio angi ni akuru o ithuĩ twakinyire handu tukirana tutingihota relationship ya wendo yani tukidiscover tuli arata a kawaida ti lovers break up na itio na ona tutiamenanire no twaragia. I told my wife maundu macio mothe ndamwirire riu ithere akirwara cancer my formerly akihurira thimu akijira atiriri murata waku ni murwaru thibitari na ni arakuria ngithie kuona ithe thutha gukigia harambe ya bill gitumira my ex ngiri 15 niwe wari treasurer. Unfortunately my friend riu ithe agikua ndathire mathiko na hindi ĩyo ndĩ mathiko niĩ ndaigua kangwĩrĩirwo nĩ baba mathiko macio marĩ live Facebook. My ex who is my friend no igua nĩ mũrata wake tũtiakĩonanire mathiko-inĩ ngĩkĩmũhe pole ngĩmũhagi tũkĩaria ona ndiririkanaga nĩ ndamũhagire mũtumia rĩu ĩyo nĩyo mbica onire ndathiĩ mũciĩ rĩ ndathire kũrio nĩkĩ mũkoretwo mũkĩaria anga nĩonete message mũkoretwo mũkĩaria na ex ndũngĩramũtũmĩire mbeca nĩ arĩ sisters angĩ kumbe no mwaragia akoria kĩũria kaita batie kwaria nake ngĩciria ũhoro no wathirire rĩ ũyũ rĩ athire agĩchiti na my friend atĩ nĩ revenge o rĩrĩa niĩ itarĩ ndeka ũguo no nyita macio mũno ingĩamba njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo atwĩra nĩguo marĩ pole sana tondu angĩkorwo ũguo atwĩra nĩguo marĩ wakĩrutire wĩra waku na ũthingu waku niho ũrĩa mũndũ ekaga maũndũ na ngoro ĩmwe akiuga nĩ ngwendaga gũteithia etc na nĩma nĩmaimanĩtie thabarĩ ũcio nĩ ta ithe ũcio nĩ ta ithe na hihi gũkĩonwo na njuga rĩmwe openness nĩ njega na openness yagagĩrĩra rĩrĩ korwo nĩ ndĩmaikĩrie ngiri 15 na tondu reke njikĩrie treasurer rĩmwe situation ti ciothe mũndũ atindaga agĩikia account no imwe nĩ special habataraga mũndũ aria akaiga atĩrĩ ng'ania ndĩramũtũmire ngiri 15 nĩ ũndũ wa thibitarĩ gũkaga suspicion mbonaga tonya kĩrĩa kĩrehaga nduma nĩ rĩa gũtaroneka njĩra however mũtumia nĩ mũkĩgu no nĩ ũrĩa kĩo kĩa Ngai kiuga atharwagia na moko make tondu mũtumia onake arekire atĩ arathire kũrĩhĩria nĩrĩ maũndũ merĩ moru manathondeka mũthuri ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ekĩte mũru gũtirĩ ũndũ ekĩte mũru no ndĩrauga ona kana no nĩ ekĩte ũndũ mũru assuming nĩ akĩmũhete mbeca rĩ kweri gũthiĩ gũkoma na mũndũ ũngĩ nĩ revenge igiwa mũtumia wa ndarĩa mamũtarire rĩ nĩ akĩgu tondũ uwe nĩ ũrete value ta mũtumia na niĩ ndĩ mũthuri ndingĩhũahũa ingĩmũraca ũhoro gũcirwo na kĩhoto kĩhoto gĩkĩ nĩ rĩrĩ ũithe nĩ akuĩrĩirwo nĩkĩo ndamũhagire tondũ of course akĩrĩ na kĩha kĩa ngoro na kĩhoto kĩngĩ nĩ atĩ ndatũmire mbia tondũ wa gĩkuũ we gũthiĩ kwĩ mũrata wakwa kĩhoto gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu niĩ ndingĩetĩkĩra tondũ rĩagerie kũmwĩkĩria guilt nĩguo wĩigue nĩwe watũmire horera ndĩ mũthuri ndingĩhorerio nĩ icio actually mũtumia ũyũ rĩ ona ũguo tũraiga erwo atĩ maũndũ maya anga nĩ marĩ ma mathiko ndwarire arakĩona mathiko make live Facebook ona hau akĩrĩ warutire mbica akĩonire atĩ anga nĩ mahagi koguo tuge o no mũtumia no mwaganu nĩ mũtumia mwĩ actually ũyũ nĩ nona andũ metagwo andũ a gĩthĩna tu ũyũ atuire rĩrĩ erirĩirie mũrata nĩguo na nakorwo ke gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ by mistake action yothe wonaga ĩyekwo nĩ mũndũ rĩ ĩkoragwo yanecirio na hau thĩinĩ na koguo o tambura ũrĩa yuraga kĩrĩa kiuma gĩkũraga nĩ kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ ũyũ thĩinĩ wake arĩ ona waganu ũcio na acaragia ka opportunity akagana na ku justify kwagana atĩ tondũ nĩ arathire ona kaba uge atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ũrakĩndakaririe ndũkaneke ũguo rĩngĩ no gũkĩra ũgathiĩ wakoma na mũrata kwanja waku that means nĩ gũkuma gĩtĩo 100% koguo rĩ okorwo nĩ mũgwa kĩhiko well and good but action ya mũirĩtu ũcio atĩ gũkorwo nĩ egwĩka maũndũ macio na nĩ ũmũtarĩirie from the past nĩ ũmwĩrĩte ũũ nĩ ta baba wanyu na mũthuri ũyũ ũkona nĩ mũthuri mawokĩte nake a certain journey atĩ mũthuri ũyũ ndangĩagire gũthiĩ mathiko number 2 ndangĩagire kũmũhe mbeca tondũ nĩwe mũrwaru
na openly hani heritwo ni oe treasure oyu o ugu pastor he thina no akoni communication but revenge is not the right thing in fact mutumia oyu uri also mari ndugu ino ti ndugu ya eyo ati ndronire mbica Facebook ndathi ndakoma murata guo kai murata we you get what I'm saying mari ndugu tondu riri ino ti process ya hau ati ukatukome nawe ndirihirire amurata ne ikagia riri ikagia mbuthi ikaregwo riu hindiria no ko activate higi aki activate no hari na kawaganu na kawaganu gaka ari no kuhinga kahingire na hiyo ona ne kana hinga maita maingi tutingimenya ke twarire riu rimwe tuwi tugi atiriri mutumio na murata ucio na ucio ti murata waku ni tho yaku no ni makoretwo na ndugu full stop cio no waganu mutheri mundu atangithi ugo atakire vara atwathi iga atiru ni ndathie vara tondu no andakari uri uka in fact athuri ni makona mentality or revenge mategwiciria mutumia process ya ku revenge ri ngame ndagi ukira ugu athi kwa uyu aige tiriri now we uka sure ndige process nati getaga thore hire gwa kameme ati no wenda tweke revenge ati ucio akiuga akimudhura ni kiundu gia gibangitwo no tareke njurie to ni mutumia ni uri ati kamwaragia na ex atiriri na kuyuria ndiyuragia no waugire no muhaka ati tondu mundu ni mwatiganire mutwike tho mutingiaria mutingiteithania mutingigeithania no waugire ciciagirwo ukorwo ihana tondu uyu araiga atiriri ithuĩ twakinyire handu tukirana tukiona ni wana twari naguo we are better friends than lovers gutiri andu matiganaga na gwacoka gutwika atiriri ni tweheririe maundu macio mangi but he kiundu kia decency tu ya kawaida giatigarire ati no ungeithie ni uru uguo menyo natire handu heragwo in fact kiukia ngeire gutire handu kiuga ubatie gutwika tho na mundu agreed but the thing is ni wega gwikira boundaries tondu kiria giukaga ni atiriri mundu mwana komania nake ri possibility ya undu ucio gucokerwo ni very high na nikio boundaries ibatie gukorwo ciho ti kuga ati umene x no nae no wega kwiyuria atiriri ungeigua mutumia waku kana muthuri waku matura na ex maikaraga handu makanywa kahwari naturally he kaundu gutiri mundu takuona kaguoya sure na gutiri mundu takuona kawiru ona Ngai ni ari wiru aiga I'm a jealous god koguo no muhaka uprotect kaundu kau tondu mwaki no ucine maundu mwaki ni wakanaga sure andu hali gakara no hagie mwaki oro ringi andu ingi makenaga magithi thimu-ini mone ex ya gwitite kiihu giki kiohana otia riu makamenya uyu ni we Ngai makamenya uyu ni irumizo makoiga irumizo sina Ngai mwega sina Ngai mwingi muno aya Safaricom popote ulipo haria hothe uguthie weekend ino turathie wi thabari-ini wi mucii wi gicagi wi tauni Safaricom inawe kundu guothe network ya Safaricom ni thondeketwo gutigirira ati we haria hothe wathie maundu maku mothe ma utungata wa thimu maundu macio matikurugama nikio Safaricom irakwira popote ulipo ni wikite shopping yaku omothe ndukahethukwo ni mweke wa kwigwatira kiheo giaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o riu weke shopping ucoke uscan code iria irerethiti-ini ya ETR uredeem cashback coupons na o hau mbeca cingire M-Pesa-ini yaku zawadika pap na Stahili. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it.
tugukinyia ciuria citu hau mathaa nĩ ndona matiratwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩngĩ na tũtirĩ ciũria tũteaga koguo angĩkorwo nĩ gũtwandĩkĩire kĩũria gĩaku na gĩtinahota gũkinya yes ndũkamake no tũgũgĩkorwo na ihinda rĩngĩ kiumia tũronete Ngai nĩ egũtũkinyanĩria na thaa ici ũguo tugĩrwo ũhoro nĩ ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius na oho ririkane Safaricom nĩ marakwĩra popote ulipo harĩa hothe ũgũthiĩ Safaricom ĩgũkorwo kwa haha nawe taũni gĩcagi bũrũri ũyũ wĩ wothe network ya Safaricom nĩ ĩhunjĩte na ĩkagacĩra kũndũ kũu guothe gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku personal kana maũndũ maku ma biacara matigũkorwo makĩrũgama koguo we wĩ na Safaricom wĩ sawa wĩ sorted. Tugĩre ũhoro Pastor Julius. Ngai amũrathime na kiuke gĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ mũũgĩ nĩ atumagĩria marakara na ihenya gĩkeno gĩake nĩ kĩrũkanĩra nĩ tũtuĩke andũ a kũrekanĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera Kenya. Kiugo kĩuga mũndũ mũũgĩ nĩ atumagĩria marakara na ihenya gĩkeno gĩake nĩ kũrekanĩra koguo na njĩra nguhĩ nĩ tũhĩge twarekanĩra nĩ tũhĩga. Yes, Pastor Jane, tugĩre ũhoro. Ngiuga Ngai amũrathime na mũno mũririkane ciana ririkana ciana cianyu mahe time nĩma nĩ tũretha ũtũũro na mbeca cia gũkĩrĩha bills no makĩria ũgũririkana ciana ici nĩ igai rĩaku kwĩ Jehova. Give them time no mende na athuri especially ona tũkĩhangaga ciana nĩ kwanja athuri nĩ mainũkage tene kainũka tene na nĩkĩo kũrehagwo CBC atĩ nĩgetha mainũkage tene nĩgetha mwana agĩkorwo nĩ arirwo athondeke ndege mũthondeke nake no rĩu to mwaka ona thirikari ĩtuĩke nĩyo ĩratũtindĩkĩrĩria kũinũka tene kũinũka tene ona mũgakĩhoya na njuti mũndũ akĩhe thikũ yake ya kũhoya ciana ikaigua ithe nĩ ahoyaga nĩguo weka ũtahoyaga coconut tondũ ũratheka ndaheirwo rĩu niĩ gũcokia ngatho. Okay, Pastor nĩ hoyaga no rĩ no gĩcokagia ngatho rĩu nĩ njokagia ngatho mũthenya aigana hoyaga no ngatho nĩ acokagia nĩ aheirwo kĩrĩa ahoyaga ndakũnyita we Ngai nĩ agũkũigua nĩguo thengiũ reke tũkinyie hau ona ithuĩ mahinda maitũ nĩ maginĩkĩrĩra. Yes, na mũtaaramu mwenjerere mĩcirĩ ĩrenda gũthondekwo na ngundi ndĩna ndĩrakomborithia nginya igũtha ũkamũrĩka mũtumia cia kũharagania mĩcirĩ andũ matikaigua ũyũ aroiga atĩ akaharagania nĩgetha mũkona ya gũcokia ĩni tũgoka rĩu tũgacokia tũgĩcokagia ngatho tuĩkĩte kambuni ithondeka virus cia kompiuta macoka magathondeka antivirus ũyũ nĩ antivirus nĩ ndona karĩ ng'aragu ũyũ nĩ virus ũkagakũgũra itumbĩ rĩa mbũirũ. Thank you, bona atonye no amũmenya nĩ ũndũ ũcio